dugata yake yogeni oka hafiris amen eto e hena do maranya ni dire gore yaku marame na mia no dorera ke ni ne ati marahi kire jireo mwathani ahigure jire ngimugwanja amen amen kogo utorehere reboro ku we umothe ni ora nyita ndungata ya ngai ugeni umire warekia umire karibu amen karibu bwana asifiwe mwathani agocho nini ngineire ngai tondu maundu ni maingi maria ngai angikira mundu tondu ukira ndirekira ngai uri atiriri subscription ya YouTube ni free ugo duka makione hau hau tio hathareri ona guka kanitha githe to furi Reverend Ben ya gioka mwage gukura ni free guka eto kwano ene kuigwa uru ruo no guo kuri ati hakagia mundu ngihinga murango ria nigetha mutigoke gwikira Reverend hinya ona guku tuka gwetha ngai no thini wa macio mothe matukanite uthurio no agiaga hinya nimwe no mamwe mamundu maria achivaga kumuona uguo ngoro yake kagia thayo riu na ithu no guo tuona subscription ya ndu tukamenya riria uraina nduri wika nduritinda ugithio kiuragia ni uri wajigua handu akuri ona ndu makuira ni merehete magaikara hau makauga rwembo ni rwega aria ngi makauga ni ruru ni ungirarutire nguo iyo uria ngi akauga ni ungiracenjiri makeup iyo ndugakiregere ngobe hindi iyo ingi no maoni mega ni tumoyaga motheru tukauga hindi ingi ni tugeba tugebanga so ndiri muru no ndirendaga kwira ngai na ciugo cikwandikwo handu ndwĩ he rĩmwe wĩra ngai hitho-inĩ ũkaiguaga kidogo vũri muoyo nĩ gũbatara kuongererwo tondũ nĩ ndĩrarĩrĩte ngacoka ngeyũria mũndũ ũcio arandorire arona ha nĩgetha twahorie hau no hwangĩra ũndũ tigabangĩra ngĩnjĩrie vilĩci ndĩcagwo gũtandĩka makobita 25 nĩ ũrĩa ũndakarĩtie no kũingĩra hũrirwo ndĩre ndagĩka ta thate njoke nyũmĩrĩrie no ndaigua ũru ngamenya no ndamuona ũguo ngamenya andũ marĩ okuo sasa tuimbe wimbo moja rwĩmbo rũrũ tũkũina nĩ rũmwe tu na nĩ rũgeni ndũrĩ wa rũigua ũkũndeithia na gwĩkĩra smile na kũhana ta ũrĩ wa rũigua mwathani agocu kũhana ta ũrĩ wa rũigua ĩti wega tondũ rwĩmbo rũrũ ndarũtungire 2019 ngĩrũina 2020 na ndio ĩno ndĩrũbatare ta thaa ici ndirĩ ndarũoya video nĩ ũrĩa mũndũ akoragwo na nyĩmbo nyingĩ tu cikũu ũguo ingĩitire ciroyo video so tũrũine tu na ũndeithie gũthikĩrĩria tondũ hatirĩ kiugo ona kĩmwe rwĩmbo-inĩ rũu thaa ici gĩtara make sense tene ndĩrarugaga hau ũguo ngauga nĩ ndĩoya video ũguo tu but now every word makes sense to me in my situation eh? So now aiko nawe wĩna situation nĩ ũrabatara ngai akũrorere na ritho twĩtĩkanĩrie hamwe nawe ĩtiguo thank you so much nĩ ngũheanĩte gwĩ Njoroge ngwĩciria twĩ ready ũndeithie tu ũndeithie na kĩrũhĩ ũguo ndũgĩikare ta mũndũ wĩiguĩte rwĩmbo rũrũ twakĩrĩkanĩra Wapi makofi yako mazuri? Kwa nare unediga neiro ne maodo matene Kasho dere ya makemero male weoko chekira Na tondo tulika nire atene mariga nero Na kuwaya wete kyo muero kwete kagie na guo Kera sharia wete kyo muero kwete kagie na guo Kati kata mwehoko muero Tondũ rĩu nĩ ndiganĩirwo nĩ maũndũ matene mothe mega na moru Jesu ngwĩhoke werũ rũhĩ rwega ũguo nĩndĩrathererio maũndũ-inĩ matene maruo marĩa niĩ ndanona nginya ngaga kũhona kana ihumo cia tene kũrĩa ndanahotana ngatũra ho nginyagia ngaga kuona ũndũ ũngĩ mwerũ ĩracaria wĩtĩkio mwerũ ngwĩtĩkagie naguo ngathingata mwĩhoko mwerũ Moru Jesu kwehoke Wapi makofi yako mazuri Tora mwehoka mwehoka mwero Ona gwete kia Wago batarete muno Kwa mwete yo shesha na iti Nekangere kui Ago daidi ya yekwira Niti gangere yo roite ki Waro na wete kyo ke oke Mwone ya mwana Ina sheli ya wete kyo mwero Kwete kagie na guo Kadi gata mwehoka mwero
mega na moru jesu goyo kewe Thank you so much. Thank you, Mono. Behoy Adwa Media JCM. Mwanyona gehoya take you more munegere. To a video to metukaniaku. Etigo. Ugo kodona in the waki or no kaga. Kenya koradi mumenyos you. Mutu geteri the gio karibusana. Neju muratawakwa. No ra hori de dimurajira no lady o woman abitu. Dina kwera ona tikwenda. Tikwenda gwakwa. Igenda gwikara ta mundu mugima wikidirite mundu mukidireku. No dinahota. Thank you mona. Karibu sana. Praise the name of the Lord. Wana asifiwe. Oka Phyllis. Goro ya kwa nila inamire muno ira. Lida nilo nile mutumio yu. Akirira. Koha. Mutumio yu. Gutire mudu toi. Kulia Phyllis aumete. Nani hajui ile safari ambayo Phyllis ametoka. Na lida nilo nile mutumio yu akirira. Torekei demuere, gushoka taru YouTube ya kwa ina ndu ngiri magana meri makindu. Gushokaniria ndu acio gutikoragwo wikuhuthu. Muduria uronohire Phyllis. Kigogona ini giki ndakagia thayo. O nginyariria akaherera mutumio uyu. Tondu weini ti muhuthu. Na weini wa riu ndukoragwo ta watene ore wari besa. We knew a riu ka YouTube kaune komodo hu hageriria nako gayaro otoma mundu ucio ene ane moko ini maku ndenda guthaitha andu ari othe maranji ndorera na ari othe meguku muingire thimu ini cianyu muthie YouTube mu subscribe re mutumio yo YouTube yake thaizi na thaizi areita Phyllis Mbuthia fresh start. Sawa, ingira YouTube. Wahigura Phyllis Mbuthia fresh start. Uhihinya hare handikitwo subscribe. Uhihinya hau no hihinyaga kengere. Nigetha riria kira video jeru. Yake ikonagwo niwe. Let us all subscribe again. Tumucokei hari arakoragwo.
ona twahota tumutindike makiria. So whoever is watching me, YouTube twina nduta ngiritha no marerorera kanitho uyu, Facebook you are now 3.3 viewers. Munegere like sisio siothe, munegere subscription. Gai witu aroreka uconorithie thu ciaku. May God bless you. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. JCM pigia Yesu makofi mazuri.